Ndirakwenda murata na muthikiri wa rwega rwa mana mwathani ogocwo ni kahinda kangi kega na kamuke kangi Ngai atuhe twaranirie tumaniririe na twikirane hinya kuhitukira kiugo giake rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Tũrathiĩ na mbere kũrora topic itũ ĩretwo kũheana kana ũhoro wĩgiĩ kũheana, ũtugi ũrĩa Ngai atũheaga igũrũ rĩgiĩ mwena wa kũheana, giving. Na nĩtũramenya andũ aingĩ marakorwo na ciũria na maũndũ maingĩ megiĩ kũheana, wagweta kũheana wakwĩra taithia rĩa kĩrĩkanĩro kĩrĩa gĩkũrũ gũtariĩ kwana maũndũ ngũrani. Niĩ ndĩraria ũhoro wa taithia, niĩ ndĩraria ũhoro wa kũheana mĩhothi ĩrĩa ĩngĩ, niĩ ndĩraria crowd ũhoro wĩgiĩ kũheana. Na nĩtuonete na njĩra nyingĩ mũno atĩ gũtirĩ mũndũ wombirwo nĩgetha etũrie, twombirwo nĩgetha tũtũme tũgĩtendaga na Ngai. Na rĩrĩa twaheana nĩ kuonania atĩ tũtre-trust ithuĩ enyewe, trust Ngai we mwene atuĩke wa gũtũ-sustain. Tondũ tũtingĩhota gwĩtũria nĩ Ngai ũtũtũragia. Na nĩtuonete atĩ Ngai erire Iburahĩmu nĩngũkũrathima, na ndirakũrathima nĩgetha ngũhũrĩre mahi tondũ wĩ mũndũ mwega mũno, ndirakũrathima nĩgetha ũtuĩke kĩrathimo. Nginya nĩtuonete atĩ kĩrĩa gĩatũmire Ngai arathime Daudi, ndamũrathimire tondũ arĩ mũndũ wa mwanya na mũndũ wake, amũrathimaga nĩ ũndũ wa andũ ake Isiraeli, for the sake of his people Israel. Ngai ndatũrathimaga nĩ ũndũ witũ ithuĩ enyewe, atũrathimaga nĩ ũndũ wa andũ arĩa angĩ. Na rĩrĩa ũrahoya Ngai ũkwĩraga Mwathani ndathima na mbeca, ndathima na ngari ĩno, all those things, nĩ wega wĩyũragie atĩrĩrĩ, nũũ ũngĩ ũngĩkinyĩrwo nĩ irathimo icio apart from me. Tondũ Ngai ndatũrathimaga nĩ ũndũ wa itũ ithuĩ enyewe, atũrathimaga nĩ ũndũ wa andũ arĩa angĩ. Ũmũthĩ ndĩrenda tuone ũrĩa Ngai atwĩraga tũheane ona rĩrĩa tũtarĩ kĩndũ, giving from the empty. Reke njuge ũguo, Ngai agakwĩra heana, na hĩndĩ ĩyo mawethukia ndũrĩ kĩ kana kĩ, ũkathiĩ ũkone kaĩ mũndũ atangĩthiĩ kũrĩ andũ arĩa menacio, politicians arĩa maraitanga mbeca hĩndĩ ya campaign. Nĩkĩ kĩratũma Ngai atũme mũndũ ta ũyũ kũrĩ niĩ kahinda ta gaka? Ũhoro ũcio nĩguo ndĩrenda tũrore. Na reke ngwĩre nĩ kũrĩ principle ĩcokeretwo mũno thĩinĩ wa maandĩko, na principle ĩyo nĩ atĩrĩrĩ, ũtangĩheana kĩrĩa kĩnini wĩnakĩo gĩgũtũra kĩrĩa kĩnini. Actually nĩ Jesũ augire nĩ twarĩtie ũhoro ũcio atĩ mbeũ ya ngano ĩtangĩgwa tĩĩri ĩhane ta yakua ĩtũraga ĩika, no rĩrĩa wamĩrekereria ũkamĩhanda ĩgakua nĩ ĩthiũkaga ĩgathundũka na ĩkagĩa na maciaro maingĩ. Maita maingĩ Ngai nĩ atwĩraga tũheane ti kuma kũrĩ ũingĩ witũ, no nĩ kuma o iria nini twĩnacio. No nĩarĩririkana ciugo cia Mwathani witũ Jesũ, erire arutwo ake atĩrĩrĩ, ũrĩa ũtangĩhokeka na tũnini ndangĩtuĩka mũhokeku na indo nyingĩ. Na reke ngwĩre nĩ hinya mũno Ngai atwĩra ũheane tondũ wĩna nyingĩ. Maita maingĩ atwĩraga ũheane thĩinĩ wa nini iria ũrĩ nacio. Gũrika rũgano rwa Elija nĩ ũmũĩ, mũnabii ũrĩa wetagia mwaki, arĩ mũnabii wa hinya mũno. Na maandĩko magatwĩra nĩ kũrĩ hĩndĩ augire gũkũ gũtikũra, akĩra mũthamaki warĩ mwaganu mũno wetagwo Ahabu, akĩmwĩra gũkũ gũtikũra nĩ ũndũ wa waganu wanyu. No rĩu maita maingĩ ona tũkĩrutaga prophet tũhana ta andũ a Ngai nĩguo tũgĩkaga affected. No ũkĩrutaga prophet tũrĩa bũrũri ũyũ ũtarĩ Heana, no reke ngwĩre we tũrĩ na waku we mwene, ũguo nake Elija agĩtuĩka affected. No maandĩko mega Ngai nĩabangĩtie akĩmwĩra thiĩ handũ hena karũĩ fulani, nĩndũheanaga magogo makũrehagĩra gĩa kũrĩa, na ũguo noguo gwagĩrĩire. Na Elija agĩikara comfortable, arareherwo na kanyama akanyua maĩ kuma karũĩ-inĩ kau. No karũĩ, my brother my sister, nĩgakinya handũ gagĩka atĩa, gakĩũma, gakĩhũa. Gahũa-rĩ, Ngai ndarĩcoka akĩrigwo rĩu mũndũ ũyũ wakwa ngũmwĩka atĩa na rũĩ-inĩ rwao. Amwĩrire aca, hena lesson ingĩ ndĩrenda kũrutana, na ĩyo nĩyo tũraruta ũhoro wa tũrathoma ũhoro wayo mũthenya wa ũmũthĩ. Ũngĩthoma kũrĩ athamaki wa mbere kana First Kings 17 makumaga atĩrĩrĩ, thutha ũcio-rĩ karũĩ kau gakĩhũa tondũ gũtiakoretwo kũrĩ na mbura bũrũri ũcio. Hĩndĩ ĩyo kiugo kĩa Jehova gĩgĩkinyĩra Elija rĩngĩ akĩrwo atĩrĩrĩ, thiĩ o rĩmwe nginya Zarefathi kũu Sidoni ũgaikare kuo, nĩ njetĩte mũtumia wa kũu akũheage irio. Nĩ ũndũ ũcio agĩthiĩ Zarefathu. Hĩndĩ ĩrĩa yakinyire kĩhingo-inĩ kĩa itũũra agĩkora mũtumia wa ndigwa hau akĩũngania tũkũ, akĩmwĩta akĩmũũria atĩrĩ, wahota kũndehere tũĩ tũnini na gĩkombe nĩgetha nyue? Mũtumia ũcio agĩtua gũthiĩ akĩmũgĩrĩra maĩ-rĩ, akĩmwĩta rĩngĩ akĩmwĩra atĩrĩ, ndagũthaitha ndehere kenyũ kamũgate thiĩ. Mũtumia ũcio akĩmũcokeria atĩrĩ, ti itherũ o ta ũrĩa Jehova Ngai wakwa atũraga muoyo-rĩ,
ndirĩ na mũgate no kamũtu kanini karĩ ndigithũ-inĩ na tũruta tũnini tũrĩ cuba-inĩ, na rĩu nderokania tũkũ tũtũ tware mũciĩ nĩgetha ngaruga irio ciakwa na mwana wakwa nĩguo tũrĩe tũcoke tũkue. Elija akĩmwĩra atĩrĩ, tiga gwĩtigĩra, thiĩ mũciĩ wa na wĩke oro ũguo woiga, no wambe ũndugĩre kamũgate kanini kumanagia na kĩrĩa ũrĩ nakĩo, ũndehere ũcoke wĩthondekere we na mwana waku, tondũ ũũ nĩguo Jehova Ngai wa Isiraeli ekuga, ndigithũ ndĩrĩ hĩndĩ ĩgathira mũtu, namo maguta matirĩ hĩndĩ magathira cuba-inĩ, nginya mũthenya ũrĩa Jehova akaheana mbura bũrũri-inĩ ũyũ. Kiu nĩ kiugo kĩa Ngai. Thĩinĩ wa ibuku rĩa Thamaki nĩ Elija ũraria na mũtumia ũyũ, akamwĩra niĩ rĩrĩa nderagwo nĩ Ngai njũke-rĩ, ndeciragia ndoka kũrĩ mũndũ wĩna indo, kũrĩ mũndũ wĩna mũthithũ, kũrĩ mũndũ no rĩu ndakora mũndũ rongania tũkũ akaruge the last meal, aruge tũirio twake twa mũico arĩe na mũrwe macoke makue. Reke ngwĩre maita maingĩ Ngai ndagũtũma kũrĩ arĩa mena cio. Ona rĩrĩa ũratrust Ngai for breakthrough, ndakũheaga the bigger corporations arĩa mena mbia nyingĩ nĩgetha Ngai agũsustainaga through levels tũrĩa tũnini. Ũkona irio cia ũmũthĩ, ũkona irio cia hwaĩ-inĩ, Ngai agagũsustain kinya ng'aragu ĩgathira. And I know thĩinĩ wa biacara citũ kana thĩinĩ wa mawĩra maitũ, thĩinĩ wa maũndũ marĩa tũracerega tuona kinya handũ tũkoria Mwathani kũtangĩgĩtũhe nyingĩ oro rĩmwe. No maita maingĩ ũguo tiguo Ngai ekaga, atũheaga tũnini na kũhana oro ũguo, bado no aratũma andũ moke nĩgetha tũtuĩke a kĩrathimo ũrĩa Ngai atũmire Elija kũrĩ mũtumia ũyũ. Na ndĩrenda gũkũria atĩrĩrĩ, nĩ ha Ngai arakwĩra ũheane, no wacũthĩrĩria ma ũkarigwo Mwathani kaĩ ona itherũ na nĩguo twĩ tũnini, ũrona tũindo tũnini ũkarigwo how possible ingĩhota kũheana kuma haha atĩa. Ndĩrenda gũkũ encourage my brother na my sister atĩ tũtangĩheana kuma tũu tũnini twĩna tuo, kĩrĩa twĩna tuo gũtirĩ hĩndĩ gĩkongerereka. And I want to encourage you, ndũkaigue hinya, andũ a Ngai matũragio muoyo nĩ gwĩtĩkia. Reke ngwĩre source yaku ti kĩrĩa wĩnakĩo, ti mbeca ci account, ti aca, ti deposit yo wĩigĩte. It is not your source. Amenya nĩ tũigagĩra for the rainy day. Source itũ nĩ Ngai. Ta ũrĩa mũtumia ũyũ aheanire na Ngai akĩ-make sure nĩ ama-sustain throughout the drought, kahinda ka ng'aragu, Ngai nĩ ekũ-make sure angĩkorwo nĩ ũrakwĩra ũheane, na niĩ ndiũĩ nĩkũ arakwĩra ũheane, angĩkorwo nĩ ũrakwĩra ũheane, angĩkorwo nĩ ũrakwĩra ũhutie mũndũ ũcio, touch that life in his own way, na njĩra ciake we mwene, nĩ egũ-sustain na ndũkwaga. Ũrĩa ũrũagĩrĩra andũ ake nĩ egũkũrũĩrĩra na nĩ ekũ-make sure you pull through with the victory. Tondũ reke ngwĩre gĩconoko, it does not have the final say. Gĩtirĩ tikĩo gĩkahinga tũnua twitũ, ũhotani na tha cia Ngai nĩcio itũmenyagĩrĩra. Amen. Ngai angĩrogocwo, reke tũhoe hamwe. Nĩtũgũcokeria ngatho ithe wa Mwathani witũ Jesũ nĩ gũtwarithia na gũtũmia kĩoya kĩa mũthenya wa ũmũthĩ na watũririkania atĩ rĩrĩa twaheana tũrĩa tũnini tũrĩ nacio, ũguo noguo ũhotaga kuongerera. Nĩkĩo ndĩrarathima my brother na my sister arĩa mangĩkorwo marĩ handũ mararigwo Mwathani, ũratũma mũndũ oke ahoya ũteithio na nĩguo ndĩna tũnini, ũratũma mũndũ na ndirĩ na enough. Mwathani mahe maitho ma wĩtĩkio na nĩgetha mamenye atĩ rĩrĩa weka ũndũ ta ũcio nĩ tondũ ũrĩ na mũbango wa kũma-sustain. Maita maingĩ twanarora mbeca iria twĩnacio account, tũkarora indo iria twĩnacio tũkona tarĩ cia our source, tũrute mũthenya wa ũmũthĩ atĩ indo ici ikoragwo cia our source, ũhe nĩwe source witũ. Nĩ thengi nĩ ũndũ wa gũtwarĩria na gũtũmĩra kiugo gĩaku. Korwo ũrĩ hamwe na ithuĩ mũthenya wĩ wothe, reke tha ciaku na ũtugi waku tuonekanĩre, namo maũndũ marĩa mothe tũngĩka Mwathani matuĩke ma ũhotani. Nĩ twakwenda na twagũtĩĩa mũno thĩinĩ wa Kristo Jesũ twahoya na twĩtĩkia. Amen. Amen. Nduga Ngai amũrathime na mwĩke wega. Nĩ ndacokia ngatho nĩ ũndũ wa message cianyu, ona nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra hamwe na niĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Samuel Ngai, nĩ ndakena nĩ gũkuona rĩngĩ my brother. Asante sana, tumanawe forum-inĩ ya Gĩthũngũ. Thank you mũno. Karadi Harun, you are a blessing my brother. Na ndakena nĩ gũkuona rĩngĩ. Thank you nĩ ũndũ wa more support. Na reke ndĩmwĩre God will sustain you. Ona kũhana atĩa, kũgĩe corona, kũgĩe gĩthurano, God will sustain his own. Tondũ nĩ mwĩhokeku. Mũgĩe na mũthenya ũrathimĩtwo nĩ Ngai na ũiyũrĩtwo nĩ ũtugi wa Ngai. Mwĩkĩrathimo na nĩ ndacokia ngatho nĩ ũndũ wa ngwatanĩro yanyu mũthenya wa ũmũthĩ. Asante sana. Thank you mũno.